Good, thank you. Nego thina mbere na kwirorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inooro Rũciinĩ kũrehagira atongoria kũringana na ũrĩa ndĩrona mũkĩmetia kũringana na ndereti ĩrĩa maũndũ marengariũra tũgacira nao mũkamoria ciũria na makamũcokeria. Rũciinĩ rwega ndĩrenda tũtonye nginya kũrĩ gwĩtagwo Kajiado County, specifically Kajiado North, na gũkũ tũgũcemania na Gamini gwĩtwo Henry Bote. No itanamba kũmũrehe mĩtambo-inĩ nĩ ndĩraririkanio nĩ mũruna wakwa Njoroge wa Gĩthĩnji na producer wakwa John ati umuthi ni birthday ya president wa gatatu wa Kenya, His Excellency Moi wa Kibaki agikinyia miaka 90. Koguo twire His Excellency President Moi wa Kibaki happy birthday ya miaka 90. Ngai witwa kuhe miaka mingi makiria na ugima wa mwiri bururi ni ukwendete watutongoririe wega na tukiona maundu maingi. In fact ndekirwo ira hĩndĩ ya Kibaki aingira 2002. Henry Bote, geithika na karibu sana. Thank you very much. Nĩ ngatho mũno. Nĩguo. Na njoe kanya gaka nyambe njokerie Royal Media na Inooro TV ngatho mũno. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka hote kwaranĩria na rũrĩrĩ rwitũ o kũrĩa rũrĩ Kenya yothe na makĩria mũno kũrĩa Kajiado North constituency. Kabisa. Ugirwo ugwete na njira nguhi undu wa gukeniria kana undu uririkanaga kana undu witiagira wa President Moi wa Kibaki riu arakinya miaka 90 ugiuga atia Bote? Reke njuge President Moi Kibaki na nyambe de Moish happy birthday ya 90 na gukinya miaka 90 ni kirathimo itono tukiragwo na kirikaniro-ini mundu ahetwo 70 iwengi ni basisi na basisi mundu akiheagwo ni wira mwega wake. President Moi wa Kibaki ni arutire wira mwega muno tariru tuonete barabara na ya Thika highway na akihota kuiguithania bururi na agisete agenda ya Vision 2030 na ni undu ogwo ni tuonete uthii wa nambere thini wa bururi wa Kenya na thayo gagikorwo kiri okuo kabisa. Thengio muno, ndendete utongoria wake muno Moi wa Kibaki. Tareke tukumenye Henry Bote no na no tutaririo na Gamini tatariria reke mundu tare waku na Rũciinĩ akumenye Henry Bote no. Nĩ ngatho njuge Henry Bote ni muikari wa Kajiado North constituency na ke njuge ndambĩrĩirie maica makwa handu hetagwo Kware kuria Ong'atarongai ona gutuika aciari akwa na guka mokete mwena wa Ngong'u 1932 na 1932 ni tene muno family itu iharia Kiviko ngithia hara Kiviko ri ukora andu metagwo bare ya Maragara ona ri Maragara road na Maragara mari anyino mwena na guka witu uguo ithe ni ithe andu ara mathiete ku mwena wa Kajiado North tene muno no makire na migunda kundu kungi uguo tukoretwo tugiikara different no reke njuge kuma ndarikia cukuru ni ndathire handu hetagwo Kware ni gicagi kimwe kiega muno nyendete ki andu ega muno haria Ong'atarongai ngiambiriria guikara hara ndaikaraga kama waka ngethe kanyumba ka ndoro ndahetwo ni mama witu etagwo Sami hara Kamukunji Kware ngigiikara hau na ngigithoma na hinya ndomeire wira wa ndawa na ngaicoka degree ciakwa ni nyingi na degree makiria inya na diploma na nita 30 no specifically wira wakwa thomeire wira wa ndawa na wira wa uhoro wa guthondeka na mirimu na kwendia ndawa iyo ni area yakwa na public health wira wa ndawa o cia muingi cia ndawa cia andu ndawa cia andu ni ndakiruta ngire wira na Ngai akindeithia ngihota kuma haria Kware ngigora mugunda haria Raisa Hill na ngiaka riu kuu ni kuo njikaraga ki wira ni ngoretwo ngiruta wira kambuni cia ndawa ona recently ndirarutaga wira kambuni etagwo 3M rugamiriire guku Africa yothe na rugamira EMEA region ni kuga ni Africa, Middle East na Eastern Europe ndi munene muno ni ndirari business head wa region iyo yothe na reke njuge performance yakwa arari njega muno ku ndiraumire tondu ni niona year 2020 ni ndari manager of the year for the Sub-Saharan Africa oguo andu Kajiado North mundu uria mwinake haha ni mundu experienced mundu muthomu mundu tari na ungumania na mundu kinyaneirie ikiro wacoka wagweta uhoro wa Gamini na Gamini reke njuge na ngeithie Gamini witu munene national Kenywa wa Mwangi ona Gamini ciothe iria icaguritwo ithugitwo ni athuri thiini wa bururi witu wa Kenya Gamini 13 wira wa Gamini ni mundu mutana Gamini ni mundu kinyaneirie ikiro cio tongoria
Ngamini nĩ mũndũ ũtungataga rũrĩrĩ na ngamini nĩ mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ rwake. Ndĩ hau ha ngamini. Ũguo ngamini icio cikĩrĩ ho na wĩra witũ nĩ ũtungata wa rũrĩrĩ rwitũ kũgitĩra andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna kũmatungata na makĩria mũno ngamini no kinya akorwo mũndũ mũtongu no to ũtonga wa mbeca ni utonga wa ngoro makiria utonga wa ngoro niguo wi bata no tungata. Thank you ni ndataũkwo ni kuga atia ngamini Henry Bote kuma Kajiado North county ya Kajiado. Tatwire na njira he matura ma guko Kajiado North ni tamariko ni undu wa mundu utoi kundu guko ito Kajiado North na muikaranagia atia na andu nyendete muno a ruriri ruo kabi. Reke njuge Kajiado North yonekaga nini no nä kä rä na andå aingä må no tondå population ä yo yaä kuo rä thä inä wa Kajiado North nä andå 306,000 aikia kura tu kana andå othe moingä aikia kura arä a mekuo nä 127,000 ũguo gå kä rä na matå ra maingä no rä u ti ä rä a yakä rä ya tene Kajiado North ti ä rä yarä ya tene ya hä ndä ya Saitoti rä u nä kä gaä two matå ra marä a meho hena wodi 5 hena wodi ya Rongai na kũu no kuo biashara ciakwa ikĩrĩ na kũu nĩkuo ngĩrereire hena wodi ĩretwo Ngai Mũrũnya nĩkuo njikagĩria kura niĩ njikagĩria kura handũ hetagwo na Ked Primary o hau hakuhĩ na gĩcagi kĩrĩa ngĩkũrĩire gĩa Kware kũrĩ kũrĩ andũ ega mũno nĩ harĩ na Ngong'u nĩ harĩ na Orokeri na nĩ harĩ na area ya Kelalapo na Ororua ũguo nĩguo ĩhana no rĩu kwathiĩ Kiserian major towns ni Rongai ni Ngong'u no Matasia na Kiserian na Bulbul no wathi Kiserian mwena ũmwe wa Kiserian mwena wa Faro ũrĩa wĩ Kajiado West kũu nĩkuo gũkĩrĩ na mũhecimwa wĩho wĩtagwo Sunguya no hakĩrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo gĩtaũ kũu wa nyũmba itũ mwena ũyũ wĩragwo nĩ Kajiado North ũguo nĩ handũ hanini no hakĩrĩ na andũ aingĩ mũno makĩria nĩguo mũikaranagia atĩa. Reke njuge Kajiado North is a cosmopolitan constituency. Yes. Twina kabira ciothe na hano njarie na githweri hanini nigetha makinjigue tondu tuko na Wamasai tuko na marafiki zetu wa Jaruo vile vile tuko na Wakamba iko wa Baruya iko wa Kisii. It's a cosmopolitan constituency. Oguo Kajiado North reke njuge ni ta bedroom ya Nairobi tondu andu aingi percentage ira nene marutaga wira Nairobi makiinukaga Kajiado North no gukiri na huria biashara aingi muno tariu haria Rongai hena andu a thoko kuria Ngong'u kiri na thoko kuria huria biashara cia mithemba mingi uguo main economic activity ni employment na business na ni tuikaraga na thayo na andu acio othe na onocio wira umwe wa ngamini kwanja ni ku enhance thayo kuiguithania andu wa mbere kwamba kuiguithania andu a rũrĩrĩ rwitũ nigetha maragie na mugambo umwe ni twitikiritio twi ngamini wira witũ kwaranĩria na makabira maria mangi nigetha andu othe magakorwo makigia haki yao na gugakorwo kwina thayo uguo Kajiado North na njokerie utongoria uria ukoretwo wiho tondu andu acio ni maikarite na thayo na nikiona riu maraiga onoko muheshimiwa maji ni araugire ni arathie gite kingi kiiguru yarahirwo promotion ni he kwendeka mundu ukuhota ku maintain thayo ucio na mundu ucio ti ungi no Bote ungihota ku aya ni tuguka hari ciraniro cia Bote tondu ni hindi ya kuheana ciraniro na maundu maria mundu agagikira andu hindi ya githurano ni njigua rimwe mugitwa ati agikuyo diaspora aria matari Kiambu Nyeri Murang'a na Kirinyaga na Nyandarua taru aria mena Ikuru Ramu Gitare na Kajiado Naroko muiguaga atia mukiro ati mwe diaspora ninyu mwita diaspora kana gwitwo mwitago diaspora. Reke njuge kiugo kiu ni gikoretwo kiho no ithuĩ ta ikari a Kajiado County na agikuyu aria angi meku o kuria mari taru ni turari Ramu kuria kwa ngamini Eliud Kinuthia na kuri ona agikuyu a diaspora no reke ngwire Kamau kindu kira turenda mundu haria ainukaga kuu ni ku mucie gwake na angikorwo ni urutite mbeca ciaku ugathukuma mbeca na thigino yaku gukira tene ugacifu ciringi ĩmwe gakinya milioni ĩmwe ukahota kwigurira mugunda no gaka wi muikari wa kuu riu nie tani ndakwira
kuma 1988 ngoretwo ndi kundu kuriku kundu gwitwo na ni njakite na ngaikara gwakwa na tariu rungainde kiona twina investment nyingi wathie handu hetagwo Orosurutia ni ndi mucii hau wathie haria Kiseria no njakite hau wathie rungai no njakite kuo Gamini ni wa micii maingi micii mingi ndinamina ni micii mingi atumia ingi ni micii mingi nyumba mundu akite handu ithe ya gukomborithia kana ya maundu ta macio uguo twina investment na kindu kira tungienda ri tutingienda mundu aigage ati kuu ti gwitu kuu ni gwitu tondu kuu nikuo tuikaraga ciana citu tuciarire kuu ciothe na hatire hinde tukaima kuo na hangikohe mundu eciritie andu aitu ni mekuma kuria maikaraga ndimwire ucio ndari na njira njega tatu tukaima tugithie iguru neguo haya gutire mundu koima harikaraga kurikara ni gwake na gatiba ni roigo uguo muikagia kura kuringana na Akiambu Murang'a na Nyeri Nyandarua na Kirinyaga niki handu muikia kura kuringana na mathina maria makuria muikaraga reke njuge tariu kuria mwena wa Kajiado North bote ithui tutikagia kura na ukabira tondu tariu ona hindire muheshimu ororari kuo maji arathuragwo ni kabira ciothe na turauga andu mararora mundu na ciiraniro ciake na mienendo yake no kinyaniru wake na maundu maria arerera andu na maundu maria agikiire andu uguo ona ru no njire andu aitu mutikae kukanjagura ni ati tondu ndi bote mugikuyu mukanjagura ati ndi bote mukiona ni nguhota kumurutira wira ona tikiama ni mundu good tatwira atiriri Gamini bote maundu maria wonete mathina mari Kajiado North my issues ma Kajiado North ni ta mariko mathina maria marathumbura andu akuu nigetha rucoka tuke hari kihonia gwiciria kiu ni kiuria kinene ni kiuria kiega wa mbere thina uria ukoretwo wi Kajiado North ni jina wa sewage gutire sewage gutire sewage system andu maitagirira gikoku andu magucagirio ni horio hoitagwo hanisaka na nirihagia mbeca nyingi muno uguo tarira kurite andu arungai mena thina munene muno wa sewage na maundu macio nitukurora thina uria ungi wiho population ya Kajiado North ni 306 now shukuru cia public iria ciekuo they are only 4 schools 14 schools 15 schools andu ngiri magana matatu ri kama gwaka ngethe kweri shukuru 15 cia public itingi maigana ona munyako uria wiho ni ati gukire na shukuru cia private no mundu utangihota gutwara mwana wake shukuru ya private ri ni tukubatara tugira na shukuru nyingi na nigetha ciana citu ithome ituike empowered no ni hakiri thina ungi ukiriho tondu ciana ni irathie distant nene muno tariu haria andu akandithi haria handu hetagwo kandithi ciana cia kandithi ri makandithi igathie 4 km Arap Moi primary in the 21st century kilomita 4 ati mwana ucio agikinya cukuru iyo ni mwana munogu ona ndangihota guthoma acoka akinya kirathi no ndo wa uingi wakora kirathi kimwe kina ciana 70 ona mwarimu akiri ona stress riu maundu macio ri ni mutuguka turore na to kandithi peke yake kwina ongatarungai hatire primary nayo tari ciana ire makuria Masai Lodge iguthie kilomita hakuhinya ithi na Kel primary kana Ongatarungai primary turaragia na thuria haria Kadizi na ndiramera ni wega mambiririe gucaria mugunda nigetha CDF ya mbere ngamahe milioni 30 twake cukuru hau mwena uria ungi naguo wa Rongai town mutikae kumaka yatigaro miaka o mieri minini nigetha twake cukuru hau kindu kiria kingi thina uria wikuo ni thina wa insecurity tariu kware andu ni marahurwo na insecurity no turaragia na muheshimu wa maji ucio ndirathie kuhaya ucio ndiraingira iratu-ini ciake tondu akurugama gitikia deputy governor ni njiguite uguo ni turacira na atongoria uria tungihota guthondeka uhoro wa insecurity na turore both short term na long term strategies na kindu kia mbere ni empower youth aitu youth aitu ara meko kware ri matare wira mararuta ri tuthondeke TVET nigetha mathie mathome uhoro wa miako na maundu ta macio empower our youth youth ito no to my empower bado no horo wa wegie mathako tariu ndiramerire ni tuguthondeka Kajiado North United tukira gwojirwa wa bugware kire anake ara marahura mibira matuike empowered ara mararuta wira wa mathako matuike empowered kindu kira kingi ni horo wa biashara tariu haria kware he huria biashara me hau na huria cia biashara mena thina muno tondu maturaga mayuragirwo hau ona no ndimere wona twoka ni tukora solutions nigetha maundu macio magire gutire na bus stage ni kubatara bus stage nigetha jamu ithire
mabarabara-ini ukiriona mathina ma barabara ici cia kuingira access roads nacio ikiriona thina uguo maundu macio ni maundu manatoroka kurora kuri na uhoro wa atumia ona mekubatara uko me empowered na nigetha ona girl child nake akigunike. Haya riu macio ni maundu mega wa gweta no mamwe mamo bwana Boteri ndaigua tari marahutia thirikari ya county ndaigua tari wira wa governor tariu siwe jire irokanira hana mubunge reke njuge thirikari nene na thirikari ya county no kinya ikarutithania wira tariu mai mana turareherwo na ni miberethi ni yambitie gwikirwo mararehwo ni national government no kinya mukarutithania wira na mujumbe nigetha mukahota gukinyira mbeca icia gikora irima gwikwira county mugakorwo mwina good relationship na governor uri ukirikuo agikora irima kuria national government mugakorwo mwina good relationship na minister nigetha uhote guthie gutahira andu anyu urehe point yo yaku ya siwa bwana Boteri ni ya support muno ni mundu wetu Saimo Erungai arauga kwaje hivyo gukurunga shida kubwa sana ni upande wa siwa sijui kuna mipango yote ni kuri kwa gutwara giko kikana gitirwo Nairobi githie rwai kindu kira tungihota gwika ni ati kwina migunda ya thirikari ya county na sewage treatment no ihote guthondekwo na hindi twaigua kwina fund iri nahe oguo kindu kira tugwika ni turutithanie wira na thirikari ya county nigetha twaranirie na andu ta World Bank na international funders ta IMF tugie funds igutuhotithia gwaka sewer system. Good no wagotoro wa shilingi milioni 30 cia CDF CDF iko na committee CDF ikoragwo na committee tondu mubunge akoragwo patron neguo CDF ikoragwo na committee no kindu kira tugwika ndaiga ni kwaraniria na andu participation ya andu turithiaga o gicagi tukamoria priority yao ni iriku na niĩ nĩ nyambĩrĩire kwaranĩria na andũ ndakwĩra ndĩrarĩ haraka ndithi tũraranĩria na thuri ta Dr. Mugo maranjĩra thĩna wa hau nĩ cukuru na thibitarĩ tondũ ciana nĩ irathiĩ distance nene mũno ũguo problem ĩyo yaima kũrĩ andũ rĩ andũ makarora pain point ciao kana thĩna ũrĩa menaguo makũrehera rĩ mũgakĩruta wĩra na kamĩtĩ nĩgetha mũkaheana priority according to the needs. Akorwo ndirahĩtia mũtigĩrĩ Professor George Saitoti ari mubunge wa Kajiado North akodira hitia neguo ndakire cukuru Saitoti reke nie njuge na ndingĩtigĩra njuge atĩ nĩ tũkoretwo twĩna atongoria matarĩ na vision na niĩ hakwa ndingiuga atĩrĩrĩ ũngĩrora itũra ta Kĩharũ rĩ rĩna macukuru maingĩ mũno tondu matifakĩrĩ mũndũ visionary no nĩ ũndũ ũkĩrĩ na thoni atĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna vice president warĩ kuo kũndũ gũkoretwo kwĩna mũndũ warĩ minister of education kundu kwa na minister of finance kama huwa Kang'ethe kundu kwa na minister of internal security ate cukuru iria ciarĩ kuo cia public nĩ 14 no ngũgĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ andũ marĩ anini na matianticipataga nĩ gũkagĩa andũ aingĩ ũguo nĩ lack of vision surely and that is why we need real change tukubatara new dispensation in andũ arĩa mareciria ũhoro wa vision na mena strategic plan ya constituency. Maje nĩ wa gũcokio mheshimiwa Maje etamu ya kerĩ onake wa mũturanĩro hau reke njuge mheshimiwa tarĩ na vision reke njuge mheshimiwa ũkũnjĩrĩria cia Saitoti na nĩ njuge cia Saitoti no njuge ucio ndakĩrĩ na vision tondu nĩ agĩrĩirwo gwĩthondeka maũndũ macio no mũndũ mheshimiwa Maje nĩ mheshimiwa ũrutĩte wĩra wega mũno na nĩ ageretie na no kĩorona na aragĩthiĩ promotion ĩyo ya gũtuĩka deputy governor ũguo reke njuge nĩ ageretie kũruta wĩra na tũroka tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa ararutaga na tũrute wegega. Haya hethe no mokoretwo huko kwanyu Kajiado riu yothe uhoro wa migunda andu gukonwo ndika niho andu ni makonetwo muguri agakonwo na mwendio nake agakonwo hihi undu ucio mukinyetie ha undu ucio ni ukoretwo wikuo na njuge uraingienda kwira andu aitu ukienda kugura mugunda ni wega wike kindu gitagwo due diligence ona ni wega uhuthire wakiri nigetha umenye mugunda ucio uragura ni mugunda genuine search yekwo wega icokio ithie kwa land board nigetha oheo consent ndugathie kugura mugunda mikawa-ini tariu nie ni gura migunda na ngigura migunda nie ndingigura mugunda kwa mundu mukawa-ini no kinya nyambe menye gwaku mucii ndiku nigetha kungithuka menye kuria ngakiyira indo ciakwa no migunda ne koragwo ya mundu kiumbe kana ne ya community
Reke njuge migunda ya community ta area ya Kajiado North ndiri ho migunda ya community tigarite kura Kajiado West na Kajiado East kura mwana wa Kiseria na ku Ole Polos na ku kundu kunene no riu guku thiini wa Kajiado North migunda meingirire yaguritwo ni andu aitu uguo niyo irendanirio andu aitu kwa andu aitu kana andu angi ukabi ni andu mahana atia ukabi ni andu ega na ni athoni aitu tondu mundu ayukwenderia mugunda ri mugunda ugikuyu uhanaga mugunda na mutumia ni kindu kimwe uguo mundu akwenderia mugunda ni muthoni guo ni athoni itu na ni andu ega no riu area ya Kajiado North reke njuge hatiri no kahio na ni guikara muthenya mugima utaroro na shuka wa ready shuka mutune riu tuge andu acio matigarite aria ingi mekuria mwena wa Kajiado West na Kajiado East no ni andu ega muno ni andu atana na ni turaragia hindi gina atongoria na ndiramera atiriri ni twitikirite kunyitanira nao no matigagicirie ng'ombe yathinjwo mekuria marika maria nginya mukia na roa na mutwe ng'ombe guthinjwo tugayane ona ithu nyama citu ciri oho we are stakeholders account ya Kajiado ni gwigweta wathi handu tonge gweta horo wa riri uhoro wa inclusivity county no wauga ni county ya kabira nyingi gikonde ciria gikona mathaino ni inyo hihi aingi no ni gukire na kabira ici ingi cia Kenya na ni itothe kunge kwata nigetha county teno ya andu aingi ugu akabira nyingi ndikana tuike ya ngahi haya ngucanio hakinya ni utongoria reke njuge kiugia kiu ni kiega muno na ni turaradiria na atongoria na umwe wa wira wa ngamini gwirire ni kuiguithania andu a rurire rwitu na yangi no gukiragwo kamwene no kamwene uguo ithui tariu Kajiado North ni ithui aingi gikuyu ni kio kingi na giti kiu no igwa kirage kia mugikuyu uguo giti kiu ona riu turauga kirathio kwi mugikuyu na ni mbote joke njuge kabira ici ingĩ onao ri tutiramagiria onao kurugama na ni turamenya ndatarigo kwone githi mari ona andu ara makurugamia no ni tukunyitanira hamwe already cia MCA makiri okuo no ni ukiwe naguo utongoria ni kura yaragia na mundu ugicindaga ni uria ukiri na kura nyingi no ni tukunyitanira nao nigetha tugie na itura riega na o mundu o wothe akorwo akiigua ni part and parcel ya utongoria wa kundu kuu eke gutware ru Kenya ya Ngai niguo ndimitaga ina kabira nyingi muno na haria turorete hakwirwo yanagiria kayo turorete hakwirwo kamwene turorete kuigua maundu anga murikuja huku anga mwekire wewe ngamini mukuhura ciaca hana atia kana muthi mukeraga muingi atia kana tubatie gwika atia nigetha tutikanekore haria twari 207 hakihunjio kia ukabira kindu kiria twagirirwo gwika wa mbere ni njuria atongoria aria othe marenda ite icio nene cia presidency andu acio mendie sera ciao na mundu ere andu uria akamekira uguo the first consideration ni sera yaku kana manifesto yaku utekwamba kurora ni kabira iriku kana kabira iriku no naguo utongoria ri oiga twe makabira maingi twe makabira almost 41 42 na twirega guciarirwo makonde na andu ayo gitigiki no kimwe na no kinya giikarirwo ni mundu umwe na deputy wake uguo na tukiuga ni tukwenda ku makabira macio mothe matuike ni matuika involved mundu o umwe wa kabira imwe no gatuika president na deputy wake no kindu kiria tungiuga ni ati andu aya marikia kuingira mundu agatiga gucagura okorita ministers agacagura o ruriri rwake no ni wega agatukania riu hau niho inclusivity ingiukira thirikari igithondekwo no ta ithui twi ruriri rwa Gikuyu ri twi kura citu ni milioni 8 na kura milioni 8 ri ithui ni ithui aingi na hatiri hindi tungeruga keki yarikia kuigirwo metha-ini ithie kareo ni andu aingi ni andu angi uguo ningi uria ruriri rutu tunyitane twarie na mugambo umwe na tunyitane thutha wa muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta twarie na rwario rumwe na nigetha thirikari iria iguka yatua kugayanwo ona ithu tugakorwo twi hau na tukorwo twi na big stake in that government turathie thutha wa Uhuru nikena Uhuru ni kurekia rarikio tongoria wake wa miaka 10 Uhuru right now niwe muthamaki witu ne muthamaki witu gutire kwagia vacuum
atare aratuonia uria kwenda kunengera muthigi ucio wa utongoria nowe muthamaki witu uguo ni twagirwo tumuthikiririe na ni mundu endete bururi ni mundu endete rurire rwitu na ungeigua mburi nguru igitiha nditihaga hatari ugwati andu aitu ndimwire na ni ngwenda kwaria riu tondu randirikirwo muthamaki ndimwire mburi ngari ni ingirite kiugo kia mburi na no mburi iraria iranyitwo imwe igeitaga andu aitu twicirie keri tondu itaritari ndundu rihuragwo na njugu memwe na urumwe witu niguo success itu ya future twicirie na tumenye ora tuguikara tondu kuri no gwati tungithii uguo turathii no ni njui Uhuru wa Kenyatta ni egutuonia njira na haria gutwira ni tani personally I have got a personal relationship with him no njuge haria agutuonereria hau niho tukurora tutaroriri haya Mugikuyu ni ateithikite na Uhuru eke njuge Mugikuyu ni ateithikite na njire andu aitu ona marenda ite cia president kana ni ugathurwo kana ni Raila kana ni Ruto we kou gicagi gya kware kana hare gicagi kia Ngong gutire mundu ga kurehera thani gwaku mucia irio urie na ciana ciaku uguthio na mbere na kuruta wira waku no riria yakio giaku na gukira tene kindu kiria mutongoria ekaga ni ku develop infrastructure taruo mabarabara makitwo muno na Uhuru nyakite mabarabara muno tutireterera turehere irio tondu Gikuyu ithuĩ tutire andu ahoi ithuĩ turi andu twina moko ma kwirutira wira na gutire mundu na mutikae kuhenia andu aitu ndimwire gutire mundu kamurehera irio kwanyu mucii no turenda environment nigetha tuhote kuruta biashara wewe kuria Kinangovu bara ithondekwo wega nigetha wakuria tuboga twaku ukahota kurehe Nairobi ugwaka kwendia uguo ri mutongoria witu ni atuteithĩtie tondu the big four agenda ni ra implemento ni turona mabarabara magiakwo ni turona ona giwanja cia ndege igiakwo ni turona ona thoko igiakwo uguo wira no urathie na mbere siasa ni we rathukia na njira andu itumimenyerere muno mutikae kuhenio tondu ruruka rwa Kibu rutithiraga mung'ung'utu na murega kirwo kama waka ngethe ndarega kihetwo njigwere matu nayo ndindiko iragwo iki maguru niki gituma mwire andu horo wa urumwe hindi ya ithurano no gutire urumwe hindi ya kuria reke njuge githurano nikio kwiragwo cuku wa miti niguo teithuranaga ki makarau uguo hindi ya guthurano kinya andu no kinya manyitane tondu andu mangi akwirwo horo wa urumwe hindi ya githurano ri gitege githie kana githie moko-ini moru ri ni ukahota kuruta biashara yaku mahiga magikio haha ni ukahota guka wira-ini waku gutari na thayo uguo ni wega andu manyitanage o hingo ciothe ona nginya hindi ya githurano na nigetha manyitana makahetukia mutongoria uria wagiriire ukinyaniirie ikiro na nigetha arikia kwihitithio mundu athie na mbere na kuruta wira wake githurano giothe gikona namba imwe namba igire ithatu no nginya githurano giothe kire gia wa gucinda niguo uyu ucindagwo ri ukumwira atia tondu haha uga mahiga ri njiragwo maikagio ni uria wacinda warega gwitikira maumire reke njuge tariu BBI ni irarehete kihonia kia maundu macio tondu kamuaka ngethe ngwire he kindu gitagwo winner take it all nacio niguo koretwo wi thina ati twacindana nawe we wagia kura milioni 6 na ni ndage 6.2 no we watuika we ni kuinuka thutha wa gutura ururaga he muthuri umwe wanjiri atiriri barathi ihotanaga na muniuru koguo ona kura yo imwe nona hare heragwo 50+1 anjirie barathi ihotanaga na ona kura yo imwe ndage gucinda nayo niguo kana wajinda nayo niguo no uria gwikite kwagirire tondu no amenya no ni Africa kore maburi mana kuria democracy there kire iguru muno no riu guku ni ura ingiuga ni atiriri ona wacinda ri tiga gute oyo wacinda munyitithanie wira na murutithanie wira nake tondu nake ni Mukenya na followers na njokerie mugathe Uhuru wa Kenyatta ngatho muno ni undu woguo arekire kwere handshake no amenya kama waka ngethe ha tutirathiaga Nairobi wega no handshake yo ni rehete thayo thini wa bururi na Raila wa Oginga kuma manyitana uhoro kiagira na riu wira ni urakirutika haya thegio no wagiginyana gucokia kiungamini bote no he mundu ranjira atiriri Kamau aya boteri
nĩ wa gwitũ Gatũndũ North na ithuĩ tugaga mwana mũciare ndateagwo naguo tũramweterea macinani kũrathiĩ atĩa haha o toria ngugĩte hau kabere na kĩu nĩ kĩũria kĩega Kamau wa Kang'ethe ngwĩrire Kajiado North kana Kajiado County na in specifically ngĩaria ũhoro wa Kajiado North andũ arĩa othe me kũu o mũndũ hakĩrĩ o kũrĩa aumĩte ona mũhecimu tũrae nake ũgĩtwo manje onake ngwĩciria imĩte ona kũu mwena ũcio wa na kũu no ndakwĩra aciari akwa mokĩte gũkũ Kajiado North 1932 na ndakwĩra family itũ harĩa Kĩbiko nĩ mbarĩ ya Maragara Anthony Maragara wa Njenga andũ acio nĩ moĩkaine mũno na niĩ mwenyewe ngĩgĩthiĩ gũikara Rongai kuma 1988 mũciĩ gwakwa nĩ harĩa Raisa Hill na nĩ chairman wa welfare hau kũndũ kũrĩa nyinũkaga o mũthenya nĩ Ong'ata Rongai onokorwo twĩko twĩna descendants na kũrĩa na no maragĩtwenda rĩ reke njuge ĩnoragia harĩa ĩkaga atĩa ĩgwĩte ciana ciakwa rĩu ci form 3 na ndĩciciarĩire Ong'ata Rongai gũtirĩ kũndũ kũngĩ moe mũciĩ rĩu njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngiuga mboteti wa Kajiado North no akorirwo akĩrĩ nĩ Kikonyoke kana nĩ Matapato tondũ ithuothe rĩ nĩ cosmopolitan mũgĩthi mũgĩkũ ithuothe nĩ gũkatũkĩte hold on hecugo wekĩra hau ikwenda kũmenya Kinyoke na Matapato nĩ kuga atĩa ndauga mũndũ ũngiuga mũgĩkũyũ mbote ti wa Kajiado North no akorirwe mũmathai nĩo metagwo Kikonyoke kana Matapato otherwise andũ aya angĩ othe rĩ othe nĩ agũka the only difference nĩ we nĩrĩ wokire no igua ithuĩ gũkokĩte 1932 kũrĩa ngĩmba yũkĩte 64 nwanyita no kũu nĩkuo mũciĩ nĩkuo tũikaraga na tũtiraima kuo Kikonyoke na Matapato nĩ ruga ya Kĩmathai acio nĩ clans nĩ mĩhĩrĩga ya Kĩmathai no niĩ Kamau wa Kang'ethe njĩtagwo bote kwa bote tondũ niĩ gũtirĩ nduga itangĩaria ona ndathiĩ kwĩ Maathai na angĩkorwo nĩ marathikĩrĩria nĩ ngũmwĩra enda soba vogi ndathiĩ gwĩ Gĩthii na marĩ o kũrĩa no ngũmwĩra wakire mbuya mũrĩ ndathiĩ kwĩ Jaruo nĩ ngũmwĩra amoso udutote awijo tek Nyasaye ndathiĩ kwĩ Baruya no ngũmwĩra mirembe vosi tondu ndi mundu wa andu othe na niĩ gũtirĩ ruga itaragia na ndingĩwathi kũrĩa ikamba ndathiĩ kũrĩa ikanga gũmera mwaze ovaitu ĩngĩ acio nĩ andũ aitũ nao aya good goda he ũndũ wauga atĩ ĩnoragia harĩa ĩgwĩte kau nĩ kega nĩ kararĩa ĩnoragia harĩa ĩgwĩte Gatũndũ North wanarũgama kuo Gatũndũ North reke njuge he hĩndĩ ndendaga kuo na kwarĩ mĩaka ta 20 ngwĩciria rĩu mĩthiru no andũ a Gatũndũ North makĩnjĩra ndirĩ wa kũu tondũ ndiakĩte kũu ndirĩ mũciĩ makĩnjĩra thiĩ ngacurwo Kajiado North tondũ nĩkuo njikaraga nĩkuo njakĩte mũciĩ na nĩkĩo ndĩraigire ndigũthiĩ kũndũ nawe ũrauga ĩnoragia harĩa gwĩte koguo rĩu ndũgũcoka no Gatũndũ wa Kajiado ndingĩthiĩ na kũu tondũ andũ a kũu maugire njikaraga Kajiado no mũthenya njinukaga Kajiado na gwakwa nĩ harĩa Raisa okorwo nĩ gacukari gakwa ka hwaĩ-inĩ ũtwaraga Kajiado ngũraga harĩa gataka ha mũndũ gwĩtwo Hĩnju ndenda rĩngĩ nĩ ngũthiĩ Silver Line harĩa mboga ciakwa ngũraga thoko harĩa Rongai ngagũrĩra last away hau thoko ũguo ndĩkĩra nyama yakwa ngũraga harĩa gataka ũguo niĩ o mũthenya gwakwa nĩ Kajiado rĩu Gatũndũ North angĩũka kũhoya ũteithio ndũngĩmũteithia reke njuge right now priority yakwa nĩ andũ akwa acio 127,000 a Kajiado North na kũndũ kũu kũngĩ guothe makĩna atongoria ao na njuge mamatwarĩre maũndũ mao na njuge ona tinye gwĩka ũndũ wa mbere tondũ ngĩrora ona nĩ ndakwĩrwo na mũhecimiwa Manji mũgĩkũyũ tani kũrĩa maumĩte magĩcetũrũ kũrĩa Raila wa Oginga nake aciarĩtwo Bondo hau nĩ ndanyita hau nĩ twanyita mbote hau nĩ ndanyita ndakururĩra angĩkorwo ndũrĩ Kikonyoke kana Matapato mũndũ akũria kĩũria Ndũng'ũ Kanjĩ wa Kĩambũrũrũ Komothai aroria nĩkĩ gĩtũmaga athuri amwe a kĩama makagayania Gĩkũyũ na amwe magakorwo hihi mĩtugo yao ti mĩrũngĩrĩru we wĩ ngamini no wari reke njuge no cio no gwĩra wa ngamini ũmwe nĩ njiguire kĩndũ kĩa mbere nĩ kũiguithania andũ na
reke njuge nĩ gũkoretwo kwĩna ngurubu nyingĩ cia athuri a kĩama no kĩndũ kĩrĩa tũrenda rĩu nĩ ũrũmwe na nĩ ũronire Kikuyu Council of Elder na kĩama nĩ maranyitanire tondũ ũtongoria ũngĩgayanyũka kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ andũ matingĩiguana. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra athuri nĩ atĩrĩrĩ, rekei twĩtĩkĩre gũtungata rũrĩrĩ tondũ ona itĩcirwagĩrwo rĩ ũtongoria ona to ũraigu wa ngamini ti kũrĩhwo mũndũ arĩhagwo nĩ gũthugwathugagwo nĩ athuri na nĩ ũkorwo wĩtiarĩ gũtungata na indo ciaku na mathaa maku. Ũguo bara ici cia ũtongoria itiagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho na nĩ igũthira tondũ ona ngamini mũnene Kĩnyua wa Mwangi na ngamini tũraruta wĩra ũcio wa kwaranĩria na andũ harĩa tũrona hena bara tũgathiĩ tũrĩthiaga kuo tũkamaiguithania tondũ tũrenda rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo rũkĩaria na mũgambo ũmwe tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Athuri nĩ makome broker cio tete mũgathiĩ kwa Raila mũkoya, mũgathiĩ kwa Ruto mũkoya, mũgathiĩ kwa Wairia, mũgathiĩ kwa Mũturi Justin, inyuĩ nĩ mũrutaga wĩra ũcio. Niĩ reke ngwĩre ta niĩ hakwa na ndakwĩra ndĩrarutaga wĩra kambuni ya America ĩtagwo 3M nũgamĩrĩire mabũrũri makĩria ya 20 nginya athũngũ nĩ niĩ ndĩramathaga na integrity yakwa nĩ very important. You know, coming from a corporate sector, integrity ni kĩndũ very important. Na niĩ hakwa niĩ mwene rĩ niĩ ndingĩthiĩ kũhoya na ndingĩthiĩ na kũrĩa na mũgwĩ wa kĩama. Ũguo ona athuri othe no tũmere makorwo mena mũcimamo ũmwe na tũige rũrĩrĩ mbere tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata. Ndenda tũmũke nĩgetha ũheo rĩu no ũheirwo kĩiria igagatu. No mbere ĩyo rĩ ũraria wĩna confidence igũrũ mũno bwana Henry Botegamini ya kũhotana Kajiado North gĩthurano gĩetanwo. Ũgũciria nĩ kĩkĩra tũmokorwo na confidence? Ni confidence ĩrĩa ndĩ nayo nĩ atĩ wa mbere Mheshimiwa Manji o hĩndĩ ĩrĩa ronire nĩ ambata athiĩ gĩtĩ kĩu kĩa deputy governor gĩthurano gĩa Kajiado North noguo kĩrathirire na noguo ndĩraingĩrire niĩ tondũ ũngĩrora andũ arĩa me hau marũgamĩte andũ arĩa me hau aingĩ manacagũrwo na rĩu kwĩna ma MCA ndaigua nĩ marenda itĩ na mũndũ gĩtĩ kĩrĩa nakĩo ona ndarĩ arateithia andũ nako. Ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩrĩ angĩkorwo wanacagũrwo wĩ MCA wambe wĩre andũ marutĩire wĩra ũrĩkũ ũguo acio andũ matingĩmetĩkĩra. Kũrĩ angĩ hihi marakĩiguire Manji ndararũgama nĩ marambia kũrũgama maratuga nĩ marenda amwe na managĩcagũrwo maseneta na angĩ nĩ marũgama magavana no ndĩmere atĩrĩrĩ angĩkorwo wanacagũrwo na record yaku ndonanirie wĩra ũrĩa warutire andũ no ũkũgwa. Angĩkorwo we nĩ warũgamĩte na nĩ waregirwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa itũmi icio ciatũmĩte ũregwo ona rĩu no cio igũtũma ũregwo. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ta rĩu nĩ andũ mataramenya andũ metagwo opportunist maroka rĩu tondũ maraiguire Manji neka atĩ ta rĩu he mũthuri ũmwe ndaigua ndĩraragĩria na andũ a Kware maranjĩra maramũhũragĩra thimũ makĩmwĩra he kana gakuĩte gĩcagi-inĩ gĩa Kware gatarĩ na nyina karenda gũteithĩrĩrio mathiko atĩ aramoririe atĩrĩrĩ Kamau gaka Ng'ethe Kware nĩkũ na Kware ĩrĩa oĩ nĩ ĩrĩa ya kũrĩa Mombasa ya gĩcũa-inĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio no taramenya Kware nĩ kũrĩ angĩteithia andũ na njĩra ĩrĩkũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ a Kajiado North County nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũingĩra iratũ-inĩ cia Manji ti mũndũ ũngĩ no Mbote tondũ Mbote nĩwe ũkinyanĩirie ikĩro. Acio angĩ mwana heiti mambe mamonie wĩra ũrĩa mamũrutĩire na angĩkorwo matirĩ wĩra marutĩte mfagirie wote. Kwa dakika moja tu kuna mtu ametuma message hapa na niwe ngũrie tondũ message ta ici nĩcio icoka kũrehe maũndũ. Kwa nini Wakikuyu wanasimama viti kwa Wamasai? Kiuria kĩu mũcokeria na Gĩthweri. Kwa nini Wakikuyu wanasimama kwa Wamasai? Hiyo ni swali nzuri na ningependa kusema ya kwamba na unisikize vizuri wewe umeleta hiyo maneno. Ningependa kusema ya kwamba Kajiado North is a cosmopolitan constituency. Kuna Wamasai, kuna Wakikuyu na makabila yote. Tungependa watu wetu wakae kwa amani bila kujua wewe ni kabila gani. Kwa sababu Wakikuyu wamekuja huko hawajapewa shamba, tulinunua na pesa yetu. Kwa hivyo tuko nyumbani na tutaendelea kukaa hapo wewe upende usipende. Twambe twĩkĩrie ũreherwo karia kagagatu ngwenda gũcokia kĩũria kĩu ũrĩa kĩũrio nĩ Mũkenya
ucio. Twina Ngamini Henry Bote na wakuma Kajiado North, Kajiado County, na uga inoragia haria egwete. Turakurehera Kundali Bag ya Data Pass.